wikirwo twaya turi ari in fact ndagi na ruo runene muno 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 tondu nginya kuona ngarutire haha jigereere gitiini ndikuigethi no jukire kuoyo ngiugia mwathani ndana guthiira ni ndukatete ciana ici na wira wa moko makwa maria wanjirie tondu riaga wira wa moko thithino ya wa moko maitu na riu andu ni agima haha gitiini mwathani ukwenda njike ati akinjira Noro dagire na hindo cigo ine icio ndathoma kiugo taruke ayufu ndibona rwitagwo ayufu ngaigua maundu maria ayufu agereire niona ndi ndamagere tondu ayufu arehagirwo ndumiriri ciana ciaku ucio wa ndumiriri akirehe atanathie unge akaingira agangamira ciaku ucio atanathie unge akaingira agafunda ciaku riu maundu macio ndatarania ngena makona matikiri maingi tondu ndari rugano rwakwa nyiki tondu noni mwiku atia Noni ndagithukire kuguru. Mwari wa ithe witu. Hindi ndoririe ngai kiuria ri. Ndaiguire nyimbo ciambiriria gukunuka. O haria ndathoma. Ngaigua ndaheo rwimbo. Na rugatuika ni rwa sakisi. Na riu rwimbo ruria rwari rwa mbere ri. Ndirenda wabio tuinire ugu na kanua. Rwimbo ruria ndaheirwo rwa mbere ri. Ndaheirwo rwimbo ruru rwiragwo. Ndwite matua ma gutungata ngai. Tondu wa kuria guothe ni andutite. Nyonete ogiteri na wiyake kuwake. Ndikona murata ungi uhana ta Jesu. Ndwite matua marumu ma gutura. Kwa Ngai munyumbi-ini wa mwihoko wakwa. Gutiri undu kindu ona kana mundu. Ungindigithania na wendo wa Jesu. Totiga sharie kirira ri andu aitu tore ahamani ahoire hari andu ao agecurio mutini uria thondekeire morinde kai mari hamwe na ari ake ndwite matua marumu ma gutura kwa Ngai munyumbi-ini wa mwihoko wakwa Gutiri undu kindu ona kana mundu ungindigithania na wendo wa Jesu. Jehova ndatiagira andu maũthĩ arathimaga ngoro iria henjeku. Wega na ũtugi wake akinyagĩria aria mamwenda na mamwetagĩrĩra. Amen. Amen. Jehova Ngai akinyagĩrĩria. Akinyagĩrĩria wega ngoro iria thingu na horeri imwetagĩrĩra. Amen. Ndarathimagĩra andu maũndu. Ona niĩ ndoiga ngoro ĩno yakwa ĩrogĩa na gũkindĩria. Amen. ĩrogĩa na kũhorera. Nĩgetha ngarĩkia kuona mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩma, nĩma, nĩma. Wow, wow. Ngetwo MC wa Ndoto the Comedian. Ngahoya producer ambia twĩkĩre rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Ann Wakaja. Rwĩmbo rũrĩa wonete hau nĩruo tũrenda. Nĩgetha icio ingĩkĩrĩkia kũdownload tũkorwo tũgĩcithaka gũkũ kwa Wendani TV na nĩtũgũcokia ngatho. Amen. Rwĩmbo rũmwe. Thank you.
kire mari dakai mari hamwe na nyake gita matwa Wadoroto, shoti yege neno gore hagira ya mudanya watu yuze kumadha nyanya aginya dhai kumi. Wena zego kaku mudha nyanya aginya dhai kumi. Na yomudha nya wadha zego kaku mudha nyanya aginya dhai kumi. Na kumudha nya wa Friday, dehaga mwogidi. Jokaka na mwogidi ino demo, na kudikora wanyu metawega ine wagai. Amen. Koko newela neguwe dhera siya, na dhera edhera. Amen. Na sosyo nagea kore yale, kari wamu ya wakada adhima. Amen. Wow, wow. Mwodogo ito anu wakaza, mwodogo ito ogoeka, dire doto ya terere, uwe baroro wa rekodi ya mwaka ini uweko. We baroro, dira rekodi ya mweli 26, waikumi. Mwaka uweko. Mwako urathidi wa 2021. Ati? Rune na mieri. Ea ni mieri ya na modu wakwa. Ni mieri ya tano. Ona ni medhidu. Hale waikomi, 26, waikomi no omwe. December, January, utuli febunede, rune na mieri ya na. Wow. Ela ikai nevekio, mwono nitodo, idhu ya mahidamaria tuwa inaga, tutionaga wago tunyita huoko. Afana. Niedhio nire, tamajini mwade, uguranyo na nida nire mwako wa 2020. Laka ya kwele mwale wa hitha ito utio dota lediti. Webaro lo dalo inare ya daika nile hale ya zetono na matia menya kashia na kana mudhuri uche mudo amenya edrazo daika lwebo. Gegwa dena lwebo lwa bere geina, gegwa dena lwa kere, gegwa dena lwa gatato, geina nye batu wa dike edo, mwari wa hitha witu. Nila da geina edera kusoka nilidia mudhuri na siyana, ale ya mare haku ye gimeta, gimera moeke, dena lwebo, na nidire da kuruta lwebo lolo, kuruta ate ya mami, nidire da kuina lwebo lolo, ure asina uone yale ya gi. Na nidire kana kamuza nyamu da uwe da de teka ide, hatika yine gomurate mwana nindi oke kajike to daiguaga rwe bobo inodega kona ine gokira ginya de nyiki nyoba gabereria gukatika radio ine uguo gira mwana ni muthenyo mwana ni oke kajike korwo no nge na hindi dikikaigira kwa ndwa ya mainaga ndo daiguaga kwa ndwa ya mainaga na ndio mainagira ku mwana ni ndi ngigakura nitaragia uguo na rwe da macoka ni ndie ngimeta magikara the ri mari ana ngimera atiriri ni ndi na rwe bona ndienda kuruta gira mamwe na rwe bo hindi nginya ithwa wari hau Ndo inagwate mami, tato inere. Gima inela lwebolo wabele lwudako inela, na gina lwoge. Mati yako hodhidie. Da inela lwabele na gina lwake, ni makiwa, hee mami, niyebo ishesha kunihithaka. Gima ela tiku holo wanaguthakara. Nore wale kia goshina. Dweda deshirute. Wale kia goshina, wale kia kuhona. Ehe, dera shiruta dioge teine. Nwa imenye ginyo na gizi kuruta, nige za jikile bisesho na dera ina. Kwa bisesho na urone na wane kogurogo kugutigia umirezi. So dathire kuina kundugita ko kagumo college ni ukui ni kuo dathire ngikombora na ni kuo doirwo bisha so dake juge rwiboge ina dani na muti mudegite mite ya gucuha irithi ugwo dathiega hala dirathikuinira goya muti ngathi naguo ngaruga makarigithia rwibo ta dirahota nginya gukinyukia dare kia ngaruga mona kuri rwibo rumuroneka ni dahinyiririkito ndogire woi ngai tondo gwaturite thai nyanya kuguru kwa ibite nganegererio muti muthuri akanyita guoko akamba akandwara handu ngaikara thika huruka ugwo ndiraci